kwenda kunyita ogeni mwiroreri wa Inoro TV tafarira yaku ya irio togetheri gwira we karibu muno ha tuko tukiruga muthenya wa muthe twi hamwe kogwo ifuku na karamu korwo kiandika maundu maria mothe tuko tugithoma na bado ukorwo kigeri ginya maundu maria twikaga haha ukageria hau mucii niguo na gakorwo kiruga na muthenya wa muthe ni muthenya mwega muno wa kiumia tugeneirwo ni mugeni uiho turugira wega ani chef mukoto mukionanga ayuka hamaita maigana ona etagwo chef Triza kwero atia kwega muno chef Brian uri kuo ndio kwega pio na atia ndaile pio ndona ni ndo nyingi thaka ndina sausage hare na ki na gutiga gwitiria ni akora moko mukiruga nao niguo makiruge ndeka ya muco kije no ahota na kuruga sawa sawa no toria gwira mutikakini na gitando ni rio kakuruga sapa ndugathi haraihu nego kuhithira eni hamare twajitagwo Ivoaja kana ungienda no ujite Mukami wa Ithaga Rĩene kogwo in short ngoragwo ndi muthaki wa mithako ya ngerekano njitagwo Lois Ng'endo na ndutaga wira wa guthaka mithako ya ngerekano haria Ithaga Rĩene na actaga data Maggie ahurira ajira tini arenda tukia guku tu compete no ungihota na kuruga ai mimi nani ndana mucerera na naruga tondu ni akirugaga ni tukirugaga ni tuceranagira na darumari ana shama irio ciakwa rimwe no hindi ndiari na psych muno ya kuruga leo ndio kumsema kweli tutashambania riko Maggie ama winner already. Karibuni sana ageni yakwa. Muno. Mukami na Maggie. Yes. Ithaga Rĩene. Karibuni. Umuthi turathondeka breakfast. Na breakfast niguo njiraga andu breakfast ni irio cia bata muno tondu nicio ciendaga ukaria wega ona no skip ginya lunch kana urie lunch tunini na hwaini uri ukwendai haria twina mugate twina iria twina sausages twina lettuce twina maembe twina beef broils twina capsicum ni hoho cia red yellow na green twina njugu karanga twina oats twina cumbi twina cucumber twina nyanya twina cukari twina margarine twina dania twina gitunguru na mwisho twina toothpicks ready mwirire nego cindano turacindana umuthi nego cindano turacindana dio kana kumugweteire ni macindano riu mwisho wa wohoro ri ni tugukona kiheo wa kiheo ri agakuhotana ni must tukuruga sausages ni tugucoka tuthondeke muthondeke tinie muthondeke club sandwich riu ni uria gwika ngumutiga muruge no undu wa mbere uria mugwika ri ngumu request mwambe mwethamba moko ri mwe indo cianyu na mwambiririe wira twanjiririe kuruga okay hena mundu ina kiuria kogwo turute kitchen tutitumagira puli rings watches riu no ucirute icio kwamba kuona ikani cikundirie ndugakirire muno ate kwa muture ndurakureria gitunguru ni gukuriria eni no jigua yekirwo mai-ini ri iwati na giru wekira mai-ini mai macio ni mateithagia kwa kuriria mundu niguo njiguaga no mai matindeithagia aya no nginya uririra eni machos lazima tene ndeciragia hoho cia yero ri ndonaga andu makiria hoho cia yero ci njithi wecireria cia twikara cia kurafio ni cia twika green ndeciragia ni itunda ya green ri at least na kuria miaka itu green ni yo tuoe yero na red twacionera city center yeni ikiwa kwenda kwingi kuona mengi niona kindu kia makagia ni namenya itunguru kwa na mithemba tofauti kuri type nyingi muno citunguru ni kuri nginya kia mahuti na nikio twakiuwi to ni gikuraga mugunda ugathi thoko kaigwa kwina anti white onion kiria githondekaga ni thambutha no githondeke thithi
no nä rä kamucamo keho nä tofauti å kä ra gä kä kia red gä bulb. Okay. Ndä må nini ndaenjoyaga kå ruga rä rä u harä recipe nä å kona marauga atä å tå mä re white onion na rä u gä kä rä u bulb rä u gakä rigwo gä kä gä tagwo bulb ä kä rä u tio bulb red onion kia white rä u ndarigagwo white nä gä tå ngå rå kä rä kå hä ndä ä yo å weo kä a mahuti no kä a mahuti no menya kä arä cama må no kä kä a mahuti gä korwo kä rä namba tene ona ngä anjä rire atä breakfast niä nä ngå kä ra thondeke indo nyingä å rä kå regana hinya no mena tena nä gå kä ra å kanyua ndubia na ngima ya hwaä ndä rä mä aka ä yo tå kä rerwo ona tå tiaroraga mä rä re werä bora nä å hå ne kä roko barakonda nä njihå tene gwitå rä gä cagi rä må rugä re ta å yå rä å ngä akoraga nä ta capa ä yo ä rarutä rwo wä ra må ingä å guo rä ä yo nä capa no aikiuga å ndeithie gå thondeka haiya njå kire macindano nani ndagå teithia gå tinia nginya hoho ti gå korwo na ngoro theru rathimwo må no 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 amenya rä rä ki nä rä rä ki nä harä må rugä rä-inä hau naho nä å kwä inia tå kwä inia må ndå na rwake gwaku tondå nä å rugaga rä gwä kä ndå wä kaga nä getha å korwo kä enjoy niä process ä yo ya kå ruga na nä ndä rire no ti kå rä ra ndågagä cirie I'm going through something rä u ngä ruga rä nyendaga gå korwo ngirä te nona thaici ndä ragia tondå ä haha tondå wä wiki wanjå rie ndä nyå mba ndä wiki gå tirä å ndå å ngä wä kaga ona gwä kä ra karwä mbo å guo ona ndekä ra rä hakiri ciakwa cikoragwo riko niä ngä kamenya difference ya kiukamba na ngojeti ona ni nä ndathä nä kä te hanini no ngä ona nginya sizes ngwä ciria ngojeti nä kanyamå kanini nä kå rä ngojeti nene we ngojeti nä kå rä nene gå kä ra kiukamba kä ngojeti kä ndungu kå ringanaga na å rä mi gwiciria ni ngwenje na ku deep fry to sausages wani guo ndirona no ndenda kwamba kuhiũhia maguta for a while maguta makamba kuhiũha kuhiũha kana nĩ gũtherũka gũtherũkio maguta nĩ matherũkagia nini nyendete rĩrĩ kumunda munda nigetha ona ikĩhĩaga rĩ ũkĩ deep fry rĩ ikahĩa wega kana nĩ thiri ndĩrakũhe haha nigetha ũnjinde no style right nigetha ũnjinde no style tũrĩa nini muthenya ũrĩa tũraruga sausage breakfast sausage ciarĩ cia muthenya ũrĩa ũramenya ũcio muciari akenete muno niwe kuruta wĩra mwega yani mwina sausage ta 10 nyendete sausage nĩ ũndũ sausage rĩ murugĩre wake ti mũrugĩre na maũndũ maingĩ kĩndũ wĩnakĩo no kĩrĩa no chances cia kũhĩa nĩ maguta rĩu hawati gũkĩ depend na mũrugĩre no decide wĩka atĩ icio tonga cica Tuna hinde rĩa gũthondeka tu sandwiches na ndĩrona tũrathiĩ na pace ĩmwe he ũrĩa ũbataire gũkorwo wĩ mbere ũrĩa ũngĩ ni competition ndĩrĩ ya speed ĩrĩ harĩ mũcamo wa irio nĩ mũcamo ĩni aya
Thank you. Kukuririkania. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgwĩka ndĩrenda gũ stir fry sausages ciakwa na mbere ya nyambĩrĩirie gũcitinangia tondũ nĩ kwamba ndĩcitinangie rĩ ũrĩa ngwĩka bataire gwĩkĩra pan mwaki hiũhe nĩgetha ici ngĩciĩkĩra harĩa pan-inĩ rĩ citikaume maĩ tondũ ciakora pan ĩtarĩ hiũ cigũikara mũno riko cicoke cianjie kũruta juices. So ũrĩa tũgwĩka ngwamba gwĩkĩra pan yakwa on. Maguta tũtigwĩkĩra maingĩ. Sausage yendaga gũtinangio na style nĩgetha ituĩke appetizing. Rĩu nĩ gũ stir fry ici. Maguta mendagwo me mahiũ ũguo waigua magamba nĩguo mabataire gũkorwo. Coke twĩkĩre hoho citũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũgwĩkĩra nĩ gacumbĩ na gacukari o kanini tu. Gũcoka njũke haha njoe a pinch kanini mũno kau gacukari nĩ kega. Citiendagwo mwaki mũnini tondũ ciahĩa na mwaki mũnini nĩ cirutaga kĩndũ gĩtagwo juices. Rĩu ciendaga igakorwo na mwaki mũnene piũ na itiendagwo ihĩe mũno tondũ cibataire gũkorwo ciĩ crunchy. Dania ndirugagwo. Dania nĩ ya garnishing, so tondũ ndĩ hakuhĩ kũruta sausages ciakwa rĩ rĩu ndenda kũ garnish na dania. Na gwĩkĩra ciothe tondũ dania onacio itikĩrĩ njũru na nĩ ikĩrĩ kamũcamo kega. Ndenda gũthondeka mango milkshake. Ĩno nĩ oats na nĩ ngwambĩte gũcirinda nĩgetha i soften hanini. Kũrĩ andũ magĩaga na thĩna wa nda nĩ ũndũ wa carbohydrates, nĩ koragwo na carbohydrates nyingĩ mũno, so nĩ yendaga kũrindwo nĩgetha ĩkahũthahũtha. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndĩrenda kuongerera nĩ njũgũ. Njũgũ ici rĩ no cia decoration, mũndũ no ahũthĩre kana no age kũhũthĩra. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndĩrenda kuongerera nĩ iria tondũ nĩkĩo ĩtagwo milkshake. Yakinya hau no tuongerere maembe niguo ma blend hamwe na oats. Iyo milkshake nĩ njega biũ na ndikuongerera maembe mangĩ rĩu ĩyo ĩikairĩte ũguo nĩ ndĩku. Coke twĩke kĩndũ gĩtagwo garnishing. Garnishing nĩ kũgemia na njũgũ karanga. Kira kĩndũ gĩ sawa rĩu. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũihũra gũserve. Rĩu Mukami na Maggie Yes. Tũtiagĩkinya mũico wa iruga ritũ. Muona iruga rĩu atĩa? Nĩ ndona nĩ fast na easy to fix for breakfast. For breakfast.
menu itu yume ya club sandwich club sandwich ri ndi kana gukobania mukobaniria andu aya ifataire gukorwo na slices ithatu cia mugate gitumi gikorwo na slices ithatu cia mugate ri nigetha layers icio cioneke wega na if possible no mwikire layer imwe ya vegetables na ĩrĩa ĩngĩ layer ya protein otherwise icio ingĩ ciothe nĩ mwaruga wega nginya sausages nĩ mwaruga wega na everything na preparation rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgũthiĩ rĩ nĩ presentation-inĩ itũ presentation-inĩ itũ rĩ ndikomũrĩte ndĩna kĩheo mũthĩ sandwich ĩgĩpresentwo rĩ yendaga layers cikoneka wega so rĩu mũhotani witũ wa ũmũthĩ nĩ Mukami ala na ndĩrenda kũheana gĩtũmi nĩkĩ tondũ for one ũgĩpresent irio ciaku hĩndĩ ciothe rĩ be it breakfast lunch ndũbataire to nginya wĩkĩre indo ciothe thani-inĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩatũma Mukami agũcinde tondũ nĩnyonire nĩ atigire sandwich ĩmwe na layers ciake nĩ ironeka wega kũringana na ũrĩa ĩkĩrĩte presentation nĩyo tũkũroraga so ũrĩa present na cibanga na ndenakĩra ciothe ucio nĩ wa mũhotani witũ wa ũmũthĩ na rĩu ndigũkĩmwĩrĩte he kanyamũ ngũkĩte na kaheo kau tũtinanie ngũkĩte kanene gegũtinanĩka nĩ tũkuona ũrĩa tũkũgaya thank you so much congratulations thank you and congratulations nĩ ũndũ wa kũruga nĩ mwaruga wega mũno mũtinali let down tondũ ona sausage na kĩ gũtirĩ kĩndũ gĩacura na ningĩ nĩ twalan na nĩ twathoma so ndĩ mũkenu mũno rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda nĩ atĩrĩrĩ ndĩrenda moni judge tondũ nĩ ndamũ judge na nĩ ndigũgĩthondekete ka milkshake Mukami nĩ ũkũigĩrĩra kĩheo gĩaku haha ndĩrenda mũnjĩre milkshake iyo ũrĩa ĩhuana Maggie karibu sana nje yakwa karibu sana mũnjĩre kana nĩ ndagĩkĩweza kana mũnjĩre kana ndagũa kana ndahĩtũka sawa sawa mũno nĩ mũririkane tũtigwĩkĩrĩte cukari nĩ ona ngwetereire mũtest nĩgetha tondũ nyonire oats ndibiciragia oats no ciruge no cithondeke milkshake na cithondekaga it's not bad okay thank you so much na mũndũ no ethondekere wega mũno rĩu angĩkorwo ndakĩhĩtũka kĩgeranio rĩ nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũni judge rĩu ũrĩa ndĩrenda rĩ no ndĩna kĩũria ũrĩa njũgũ ici mũndũ arĩaga rĩ tondũ ndĩranyua njũgũ igathiĩ thĩ njũgũ icio rĩ no ũrĩcirĩa harĩa handũ harĩ kinya ndĩna Maggie no ũrĩetha gaciko gaciko ndĩna no ũrĩetha gaciko ndanyita wanyita Mukami no wende kũgeithia mũndũ he mũndũ ngĩigua no wende gũtũmĩra ngeithi but of course nikĩda ngeithi cia kuma gĩtina kĩa ngoro cikinyire andũ aitũ kuma kũrĩa Nyahururu kũrĩa Mairĩ-inya kũu nĩkuo mũciĩ andũ a kũrĩa kumaga waru na iria haha marauga irio to gĩtheri na nĩ ndĩrenda kũmena irio to cash crop kana irio to waru na mũno my family my father my mom ndĩmwendete mũno tondũ nĩo mabundithĩtie kũruga koguo nĩo matũma hotane kĩheo mũthĩ God bless Maggie he mũndũ ũraigua no wende gũtũmĩra ngeithi na kaũndũ ũrenda kuga nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga onokorwo nĩ ndagĩcindwo na hena kĩwaru tondũ hĩndĩ ĩrĩa ugire rĩa rĩ nyonire haha hena rĩa nene ndaihu gũkĩra ya Mukami rĩu nĩngũmenya nĩngũhotana but anyway na reke ndume ngeithi ciakwa nyingĩ mũno kũrĩ my family kũrĩa Karatina Nyĩrĩ Mathĩra kana Mazĩra kwĩ my brothers Kevin Kinyua na Michael Njoroge na my aunts my grandmother my cousins all the ndĩmendete mũno na mwĩroragĩre Inooro TV irio to gĩtheri thengio mwĩroreri witũ wa Inooro TV kĩbindi gĩkĩ gitũ kĩa irio to gĩtheri nĩ twakena mũno tondũ nĩ twamenya nĩ wanyitanĩra na ithuĩ o kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũthondeka irio ici citũ cia rũcinĩ o nginya rĩrĩa twakinya mũthia wa irio ici citũ ndĩrehoka nĩ uma na karamu na ibuku na wandĩka notes nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ ũkĩenda kũruga rĩ ndũgagĩkorwo na ihinda iritũ o nginya rĩrĩa tũkonana kiumia gĩũku Ngai wa muoyo mũrathime nĩ thengio mũno
Ndio sandwich ni ya cheers. Cheers. Ndio ino wamenya kuruga ũguo.